gatagati wa Israel na Palestine uria iratuika yahuranĩtie gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika, amwe makĩmenyita mbaru makanyita mwena wa Palestine na mbaru na arĩa angĩ makanyita mwena wa Israel mbaru. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩ gũkĩrĩ mabũrũri marutaga mũrũgamo wa ũrĩa gwekĩka ũndũ ta ũyũ kwagĩa mbara kana matharĩkĩra ta makauga ithuĩ ũũ nĩguo mũrango witũ. So nĩ kũratuĩka arĩa marakĩnyita mbaru Israel nĩ bũrũri wa Zambia, bũrũri witũ wa Kenya, Ghana, oro ũndũ ũmwe na DRC. Na kwa mwena ũrĩa ũngĩ wa Palestine mũkũrĩ na Sudan, Djibouti, South Africa, Algeria, Namibia, Tunisia, Libya na Mauritania. No nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ arĩa mataragwa mwena ũrĩa kana ũrĩa ũngĩ, ta mũndũ ũgwĩtwo Wanga nĩ ũkũririkana nake nĩ arutĩte ndũmĩrĩri na aragĩũkĩrĩrwo mũno kũrĩa mĩtambo-inĩ akĩũrio kana we nĩ akĩrĩte gĩkĩro gĩa kũruta ndũmĩrĩri ya mabũrũri ta maya. No nĩ kũrĩ bũrũri wa Uganda, Nigeria, Tanzania, Morocco, bũrũri wa kũrĩa Misri, Senegal, Zimbabwe na Seychelles. Kũratuĩka o matirĩ mwena ũyũ, matirĩ mwena mehaga gatagatĩ-inĩ mahana maĩ rĩrĩ mararu. Rĩu kũratuĩka atĩ bũrũri kana gĩtarũ kĩa Afrika gĩatũranĩtio maita matatũ.